Thengi muno twacokereria na turagithie na mbere kwaririo kana guthomithio ni mutaaramu wa maundu megie gwitubira bwana Sam Thiaga na wakiigua ni mutubiri njorua ucindanire nginya ucimite nginya kurugamirira bururi na twakorwo tugithoma maundu mari gukorwo ugika niguo ukorwo ukiherera ugwati uri ungikora riria wekora handu hena mai maingi na riu ri bwana Sam yes tanikiria ri wenda twacokeria ujiri atiriri kioneki giki kia kwambia Life Saving Africa Rescuers yes giokiria atia giokiria atiriri hindi ndakwenda ndambiri campaign ndathire bururi wa nanja na ngihota guthoma maundu maya na tugithoma tugika kindu gitagwo benchmarking tugithoma tukiona atiriri no tuke guku na twambiriria organization itu iri ngihota gukorwo igitrain andu aya na kamahe certificate na kahota kumafuata ati after every 2 years ni mareka kindu gitagwo refresher tondu ririkana ici turaria ni indo citagwo practicals ni ciendaga mundu after 2 years ugeka refresher riu twambiriria Life Saving Africa Rescuers iri koretwo igiteithia youth nyingi muno yambirie 2016 yes tuge 2015 hau ugo mwiso tondu ndacokire kindu November niguo twambirie Life Saving Africa nigukorwo giteithĩtie youth nyingi muno tondu tumabundithĩtie tukamahe certificates ona angi magathie na bururi wa nanja na bado igateithia ciana tondu turamabundithia uria magikorwo makihota go survive in case of disaster twambirie atiriri wa mbere mundu agĩuka guthoma gutubira ri qualification iriko mundu akienda gwika course ino itagwo life saving ri na tukiaria life saving turaria uhoro no menya life saving ni diverse mundu no eheciria ni undu ungi life saving ni turariria ni uhoro wa gukorwo ugiokoa mundu agwite mai-ini ona kana gukorwo pool maintainer no thiaga swimming pool ugakorwo ni ya blue muno na ni theru gwika course ino ndirenda maundu maingi qualification tondu course ino ni practical na ndirenda certificate ya form 4 na ndirenda certificate ya class 8 na ni course njega muno ino agikorwo no hote kwaria uguo ndiraria gikuyu ona kana githweri kana na githungu that is the qualification yes na mundu akayatari na pneumonia okay with physically fit tondu he form of course tugukuhe utwire we physically fit na ni uguo wambiririe hau weke mieri iri tuko tugigu certify tuko tugigwethera wira na wira wa Life Saving urari hawega muno kamwira tuthiite uhoro wa guthomithia ri muna ko ya mbere ni Life Saving ya mbere itagwo Life Saving na Life Saving ina units ithatu iria main iria no muhaka tukorwo tugigufundithia ya mbere itagwo basic life saving kana unit 1 ira tugufundithagia uria ungihota kuingira mai-ini in case of emergency tondu uria ungiingira mai-ini matheru giteithia mundu ri na uria ungiingira mai-ini mena giko githie guko kwa mundu ri ti undu umwe tondu ramenya kiria kin how thi mai-ini mena giko riu kwa gudu ngika indo citagwo diving riu ino ni unit 1 tufundithagia indo ta icio muthomithagia ciothe uria ifati kuingira mai-ini matheru na mena giko mothe tondu ririkana ona riria urathie kuruta mundu unyuite mai na karikira uria ungiingira mai-ini mari orona thi matheru ti uria ungiingira mai-ini mena giko riu ni tugufundithagia no uria we mwene tugaga safety first we mwene ugikorwo ugituika wa kwirigiriria wi wa mbere kamwiria ukoete maisha tondu gutire undu ungihota gukoa maisha utawekete maku mwenyewe na twiraga andu atiriri ndugatuike hero wa gusave wa kwenda kuonia andu ni ura save muno na we nama ndungihota gwe save wingire ni mai macio ukithie gu save mode no kimenya no hote gwika undu ucio no ugikorwo nduri na uma ateni ukuhota gu save ona kana fautigane naguo gafatu tute moyo mwana ona gutira kenda kana kafa gukira tute mioyo iri unit 2 itagwo advance riu advance ni uria ungigira mai-ini ri tondu hakinyaga handu aguta haha ni kagataciari no heana muhiano wa Mombatha uria mundu aingirie go save mundu ugikorwo muciari na wone mwana wako kenywa mai-ri kwina kindu gitagwo instincts ya muciari ona ko ndui guswim no kwenda kuingira uthie ugeriko kwa mwana waku na ni gukora hau kindu gitagwo double drowning igikeka double drowning ni haria no amukinyira ndungihota kumusave ni akunyita riu akunyita ri umenye muguko murigana muguthie thi murieri na he kindu gwitite umetire marking ama umetire kira kugire wanga kwa mundu anga mai-ini umetire ta
o etagwo riri etagwo mankin no gukua mundu e mai-ini ri etagwo monkey carry monkey carry ni undu wa gukua mundu e mai-ini no yo huthukaga muno we weak swimmer ni we go swim no ni waremerwo ndrona ni waremerwo muno you are a weak swimmer no hote go survive ru no gukue na kindu gitagwo monkey carry advance gwarageria horo wa unit 2 area atugingira mai-ini ri na kwa mundu na kunyite agoite ri no hote kwiruta hau ore kana riu twathi unit 3 ati no hote kwiruta hau no mugarure no mukue riu first of all tweka unit 2 tweka kindu gitagwo kwirigiriria ati ungiona mundu agioka gukunyita wi mai-ini no mwike kindu gitagwo blocks no mwike kindu gitagwo pushing kana rear parry ni tureka practical tukuonia ricio ni okay na njira huthu icio ni ndui icio ni njira cia kwirigiriria ati ungiona victim ni aroka ri na wi mai-ini ri ati no hote kumura no hote kumu push no keherera tondu kwi andu makao me aggressive muno ati oka mai no menya reke ngwire mundu uranyua mai ni mundu muru muno tondu ona straw ona bairuteno ni kunyita agiciria ni kumusave maisha riu ona mundu toria ni dangerous muno tondu ona akora mwana ekunyitirira mwana ucio yes riu iyo ni unit 2 iyo ni unit 2 unit 3 riu hau ni mo advance kabisa iyo ni unit ya mwisho niguo graduate gukoro ugika life saving na ukoro kiona certificates yaku unit 3 tufundithagia uhoro wa spine injury ni ukoraga andu sana youth bewe no jethi eno rugari muingi muno nirenda guka swimming pool ikaroga ikeka baki ciana thutha naki igakorwo mundu cia kagwa uru agacafa kindu gitagwo spine injury kana akaruga handu gitagwo shallow waters no menya ni gukorwo gikinya thi no kagutha thi na mutu haria hatwana haria hatwana bas ukagutha thi na ringi ugakorwo gicafa kindu gitagwo spine injury ona kana head split no nai riu icio nicio tufundithagia unit 3 uri ukihota kuoya mundu ucio mai-ini omwikire spine board ni no mutware thibitari icio nicio spine board ni ndui spine board ni body iria we ukomagerio iria ugusava kindu gita riria spine munyiginyigi okunika hau niho ukomagio niguo uhota gutwara thibitari tondu remember mundu usafite spine board spine injury ndungihota kumutwara thibitari utari na spine board ni horo muritu muno na jodi tiriri adora me na swimming pool thini wa Kenya nyamarete nyamwete yo eta spine board kio ni kioria kiega muno woria actually andu aingi ona kana swimming pool nyingi ona cia thirikari ona cia nake ona citihotete gukorwo sikia 20% kire kifatie gukorwo gi swimming pool ni ona ni gukorwo andu reke ndetere ma lifeguards hanini tondu ni ngi mafundithagia njire andu amamandikite atiriri to nginya wone lifeguard akigira mai-ini go save maisha ati umenye ni araruta wira asa gutithia gogo kuingira mai-ini macio tugaga kiagirwo ni gukorwo we wira wa mwiso it is the last option kejugo na githogo tondu kioria gekate yago ni guko is the last option kuido nyingi ungihota go save life ukorwo gi save mundu no horo cio wa kuingira mai-ini kuruta nduri ni guturarigiriria turenda ati no save mundu wija tondu turamenya you are more safe gukorwo ukigira mai-ini na heko cia mwiso etagwo first aid ugika life saving twiga unit 1 2 na 3 na no muhaka weke kindu gitagwo first aid tondu ariri ugikorwo ni waruta mundu ucio unyuite mai-ini thiri na ni urenda kumwikira kindu gitagwo CPR ona kana mouth to mouth ndungihota utari na skills ya first aid CPR na nini CPR etagwo cardiopulmonary resuscitation ni ira mundu ina kihinyo exactly umuhinya gogu na ina sequence yake uri umuhinyaga ni ndeithie tikiudutho goririria mundu actually tugaga atiriri twakinya ne handu ha CPR wonaga tene andu wanyua mai wahihinya goda igioka ikingire ngianga urahihinywo mugongo mai maume ithu life saving Africa ni tuhotete guthoma na tukahota kumenya maundu maya ni mu mama na tugeka benchmarking na mabururi mangi mananja tukaiga atiriri mai maria menda onyuite ona ungikorwo onyuite mai matiri na thina tondu ona ingikuigirira gibuyu kia mai haha onyue giothe ukinine hatiri na thina hau mai maria moru ni maria mai mada ma sink mathi lungs hau ni hotwe hena thina mathi mahurini na ririkana ni gurute mai macio mahurini ri ndungihota kumaruta riu ithu tugaga atiriri you bring person back to life umuhe maisha na maisha macio hari ungihota kumuhe ri ni
first aid ya tariu ngigwa hau ri first aid iria ngukuhe ni very different na iria nguhe mundu uria ukunyuite mai niki tondu we ririkana muoyo waku ukuraga o kawaida ringi ni heart attack wona na ni tukwaria kindu gitagwo health swimming tumenye mathina macio na uria swimming ingihota guteithia ungigwa hau first aid iria ngukuhe ni very different eno ingi tondu muoyo waku ni kuhuraga kawaida no ria ririkana ni rera agire thini wa mwire wake riu koguo ria ngukorwo ngikwa attend no ria ngukorwo ngi attend mundu uria onyure mai ni very different na nikio turaiga atiriri first aid ni muhaka wike riria ureka course ino cia life saving he course igire cietagwo pool management na instructor course kamwe sugite kuicio ri tajira atiriri wagweta atiriri ati swimming pools nyingi cia Kenya ri ona matikinyetie 20% safety precautions tugo niguo ne precautions ni ireko kana ni maundu mariko magirwo ni gutigirira meho riria mundu aka swimming pool precautions na nĩ nyingĩ no nĩ hũthũ gũkorwo ũkĩattain tondũ no ngĩtũria ũngĩũka life saving Africa nĩ tũgũkorwo tũgĩkwa advice kĩrĩa ũrenda swimming pool -inĩ yaku nĩguo ũmenye wĩ safe na andũ arĩa marabundithia hau me safe ona kana marethambĩra wa mbere nĩ mũkwa nĩ tũrĩka practical mũkwa no ũnyite mũkwa ũkaũkũnja ũgaikĩria mũndũ ũranyua maĩ kiu ni bia nini muno kugura mukwa ni mukwa wa kawaida ni mukwa wa kawaida no uria at least ni muhuthu mundu uria ungikorwo hau na mwana no akuje na ikirie mundu na mugucie ucio no wa mbere wa keri ni kindu gitagwo pool tukumita atia kugucia kana teiga pool gas suma tu suma no koro kigura ta suma teyo taiciroga ona taiciroga tondu arire turiga atiriri he kindu tufundithagia unit 1 iria ngwirire itagwo reaching and extension ati ungikorwo winja wa swimming pool no hote kurugama hau uka reach ukanengereria mundu akanyita na ukamugucia na ririkana riria uramunengereria ni uramwariria he kindu gitagwo assuring the victim ungimwariria ri ni amenyaga asa ndikunywa mai no ri ungikira tondu he andu mathia ku drown makoro ni marahinga maitho na no maranywa mai riu no nginya ukamwariria ukamuhutia na sumeo na ukorwo kimugucia gatatu he kindu gitagwo rescue tube ni tube ikoragwo ifruit iguru ria mai Kenya stiukite muno no mundu no akorwo ngina agituria ria angiciona tumwenderie kana tumwethere iria agikorwo mundu ni aharukagia haha no kaingira mai-ini no wingira nayo mai one mundu na akorwo akimenyiterera niki tondu toiga ni rarira iguru ria mai riu unginyitirira ri gutiri undu ungiuka ukorwo ni urathie nathi nayo he kindu gitagwo kindu kihuthu muno gitagwo rules and regulations watho na mitaratara watho na mitaratara ati uri ungingira swimming pool -ini ri ni ukuhota gwithomera haria atiriri ati ndugekio no ndagaikie gutire kuria wi swimming pool -ini tondu ririkana riria waria irio twawe ni gwikara 45 minutes ni gucoke thiini wa mai gutfera tondu he kindu gitagwo laryngeal drowning githomo ku kirathie kirituhite iyo ni riri ni hakoragwo no urie arafu ucoke mai-ini gwithambira ririkana iria stirikire nda wega ni cirenda kuma riu cima handu cicoke nda cithiaga direct to the lungs na umenye yathie lungs -ini ni gukunika lungs ugakorwo ndungihihia hari hakaga operation na maundu mangi maingi na undu wa mbere ungihota guteithia mundu ni kindu gitagwo tracheostomy no yo ndigienda ndo ona mami igwe to no magerio na ndigienda kugo ri riu hau hoka andu amarutaga ira witagwo anyway nigutikana ritwa riu hau no riu ri ucio ni ndu wa macio ni maundu maria ungikorwo winamo ati umenye swimming pool yaku is safe na andu aria maroka hau me safe tondu ririkana ona clients magioka swimming pool -ini yaku ri marenda kumenya me safe ati me handu haria yes andu ungikorwo wina swimming pool na nduri na lifeguards andika lifeguards ona gikorwo ni eri mwanake ona muiritu ni undu wa gender gitu thiko ici kwena kindu kiretwo gender balance no the ni turamafundithia anake na iritu na tukamenya me competent gukorwo makirugama swimming pool -ini makirora andu ona ku make sure tutirate maica tondu tareke ngwire kindu kimwe thino ri tuteaga kuringana na WHO statistics irona ni atiriri na ndarite handu hetagwo World Conference on Drowning Prevention Zanzibar na gikorwo ngiona statistics ici na Malaysia na next year Sri Lanka riu ni tuko tukimenya maundu maingi thino tuteaga andu makiria magiri magana matatu ma 60 na mai ririkana uyu ti murimo
kiki ni kindu kingihota gugikorwo gikigiririo na Kenya eika turaria andu 2,500 makiria ma 2,500 magikua ni undu wa mai floods kana mucie tugire mai ma baketi damu-ini ona kana Indian Ocean na maundu ta macio andu acio ni ingi muno o ti murimo turaiga atiriri undu ni undu ungihota kugiriririo gitumi ni kiriko tutangihota kugiririria andu aya ati mage gukua koguo ni ithuĩ twĩtũme tumenye no tuhote gũkorwo tukigirĩrĩria maũndũ ta macio na nikio tukwaria horo wa campaign iyo ĩrĩa to stop drowning in Kenya campaign tumenye atiriri niguo to reduce namba ici cia andu aya maranyua maĩ ri ni atia tungika niguo tumenye ni cira reduce to no tuge stop drowning na gutiri undu tureka yes tutanekire tondera twikirie ri tajira survival swimming niki survival swimming ni tukuhutiirie hau ni gukorwo to nginya riu ukorwo wi mwithambiri njorua to ria ndakiri kana uria andu aingi magikoretwo mari thiku ici area ni go survive ati urafundithio gukorwo ugi survive ungigwa maĩ-ini no hota kurera na u survive ukorwo ukihota kugitira mwiri waku undu wa keri ati ungikorwo mundu agwite maĩ-ini ri murata ona kana stranger tondu maundu ni magikikaga ati no ukorwo kumuhota ukimuteithia na kugitira mwiri wake ndagakorwo agikiangamia undu wa gatatu ni gukorwo tugika kindu gitagwo disrobing disrobing ni uria toria riu tu ni tukuheana ta muhiana wa ngari ya gwite Mombasa ungigwa na ni we go swim na wina nguo ciaku ta ici ndrona ino futo mwega na gasati kega nguo ici no ciguturire kindu gitagwo buoyance kana floating aid ati no uhote gukorwo urerete no umihuhire iyo sati no umihuhire ituike ta baruni atia umenyitaga haha uguo ukahingura no ko haha thi haha ugatigana na hoto hari na moko ririkana maĩ maria ri mena riera niguo maĩ mena oxygen riria ukuhuhira ri sati ni yambata ihana ka baruni we maĩ-ini na ririkana wa mihuhira ihana ka baruni ukanyita haha no ka relax wega muno ni tureka practical guonia ria maundu maya mekagwo ona mufuto uyu no urute no wohe haria thi unyite haha njohero uhuhe ta baruni no korwo ukiambatira wega muno no unyitire hau even 45 minutes no korwo wikarite hau wega muno weterire uteithio tuike wa guka riu survival swimming turaiga atiriri ni kindu kia maana muno to kuri ciana ona aciari tondu turenda tumenye ati ana aciari ri message matwara ciana ciao message tutekorwa maundu ma competitive swimming mabe meke kindu gitagwo survival tumenye atiriri ati namba cia andu aya marakua na maĩ ri no cirathie thi ati mundu angigwa maĩ-ini no hote gwi save kana go save mundu uria riu ri tukiaria uhoro wa kugwa maĩ-ini ri mundu uria ugwa akarikira nathi nikio njugiria atiriri ati prevention is very very important ati gukorwo tukirigiriria kamwiria maundu maya mahanikite ni thoni muno riria turathie kuruta andu maĩ-ini ati ni makuire gitagwo body retrievals gukira turigiririe ni ndenda twaria kindu gitagwo kurigiriria tondu ti horo mwega ati ugithie kuhurirwo makofi ati no waruta mundu anyuite maĩ-ini ti horo mwega muno waruta kiiba exactly twenda go save moyo twenda go save nikio no wajuria kiuria ungirikira na kamwiria mundu arikirite ri akorwo ni athire na thiri turenda kamwiria arikirite iyo ni unit 1 ya life saving ya twaririe kamwiria arikirite ni umuonire na wa musave na kegwire ko prevent ni horo munene muno ugiuka ni swimming pool ona kana beach toriona mundu ni arathie go swim handu hariku na niwe wandikitwo hau we lifeguard ri wina mandate ya kumwira atiriri tafadhali soka mwena uyu kundi kuri na ndoi go swim wahota kunywa maĩ kugwitagwo prevention no kugikinya ni agithire thi na no hote kumuruta he kindu gitagwo deep dives niguo ukihota guthie thi utagukorwo ukimurehe iguru he kindu gitagwo check in no murore kana kuringana ndagika iria aikarite na ugikorwo nduiri no ukorwo ukimwika indo ta icio cia first aid ukorwo ukimenya kana ni agitutigite kana ni muku kana ni ukota kumwika CPR na mouth to mouth no nginya riri tukamira tukita mundu mumothe ukorwo we urathi kumukora we na we no hoti we no juice wa guthie thi ume nake tiguo very good no ukorwo we no juice ucio wa guthie thi wa kumuruta ona first aid tondu no ngimuruta utari na first aid gutiro ndo munene ugiye no agethie ningio murorete exactly anyway reke tuitabe tukiria bana sama wicio kiraria ri nuri campaign na nda muna yori ya gutigirira ati ni twatiga gukua ati ni undu wa maĩ na hana atia ohori ni ugutira atiriri jigua gataruga ndwara mena maguta marenda guteri gutibira ni kwega muno ni guteithagia ati jigua ndeto ni teithagia passion cia mwiri korwo
ikiruta wira yes twacokereria gutwira ndeto icio haya okay Mary reke twambe tuikirie tutire guthoma githomo ta giki na ni wega gucemanagia na ataaramu ta aya ukamenya maundu maria wiciragia ni maundu tu ma kawaida no tundu turia tunini muno tugihota gukorwo tukirira moyo waku undu mona gukorwo ugithaitira moyo wa mundu ene reke twambe tukirie twambe twendie o hanini tucokererie